tukiarĩria horo wigi itunda rĩa kĩhiko na ciũria tukorwo tukiũrio nĩ atĩrĩrĩ ĩrĩtagwo itunda ĩtagwo ndunda rĩu rĩ cukari rĩ na pressure rĩ ciũkanagĩra kuna sex. Diabetes yo nyene murimu guo mwene ni wanangaga maitho, ni wanangaga higo, ni wanangaga ngoro, ni wanangaga nerves na no ukoro yani it looks for the major organs na imwe icio ni nerves. So mundu uyu akon ni muthurire kiga giake gibatie nigetha kirugame no muhaka thakame yake atia icere hau nona nerves citiraruta right strategy guy na cio dawa iria mundu aheagwo cia ku manage diabetes ona cio ni cichangiagira muno kunina mandaco ma muthuri to ni cikurukagia kindu gitagwo testosterone cigaikurukia production ya kindu gitagwo zinc. Mutumia ri akoragwo ndari na wiririria uririkane ndari of course nerves ciake ti affected muno na atika honi ndatika kai wathani gai kai muthiraria kiriko ni githungu tuli athamuni thakame ni bata gupampo haria clitoris ni ndagufundithirio uguo nigetha aigue hau ni hathia thakame ni akireho thakame thiaga akaigua agakatia riu thakame ya nikio ndakwiririe horo wa the role ya clitoris na clitoris ri niyo ikoragwo nginya na nerves iria nyingi muno thiini wa mutumia ni tureka show ya riri the power the magic of clitoris. Exactly, yes. the magic of clitoris it is very true niyo kiu nikio kiga kimwe kiria githaka muno kiria Ngai ombire riu nerves nyingi ci hau ni cikuite